Nĩnjũĩ, nĩnjũĩ thĩna-inĩ ndietũra, nĩnjũĩ Ngai no ũrahang'ĩra, werũ ũyũ wa thĩna ndorete gũtuĩkania, ũke ũndathime nyinage rũhotani. Ngũnyite ũgeni mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media, Kenya Central Media, ũndũ ũmwe na Victoria Waititũ. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na mũgeni wa mwanya mũno. Nĩ ndĩramenya wanamuona, wanamũigua na nĩwe tũgũkorwo tũkĩgĩa gĩikaro nake mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo tũkĩaranĩria nake tũmũmenye mũno makĩria na tũmenye na gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo tũkĩmũnyita ũgeni gũkũ. Karibu sana. Thank you so much. No nyende wambe ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa. Yeah. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri, njĩtagwo Shikunara, mũini wa nyĩmbo cia gospel. Karibu sana. Ndũrĩ na maũndũ maingĩ we. Etagwo Shikonara, mũini wa nyĩmbo cia gospel, na no nyende hihi ta rĩngĩ ũhutie rwĩmbo rũmwe rũrĩa mwĩroreri wĩ hau akũmenyire naruo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Oh. Mambire makĩmenya na rwĩmbo rwa ũhotani. Atwĩre arumagwo akĩnyũrũragio nĩ mũiru we Penina nĩ kwaga ciana, agĩgũthaitha akĩinainaga iromo, ũkĩmũrathima akĩina rũhotani. Nĩnjũĩ, nĩnjũĩ thĩna-inĩ ndietũra, nĩnjũĩ Ngai no ũrahang'ĩra, werũ ũyũ wa thĩna ndorete gũtuĩkania, ũke ũndathime nyinage rũhotani. Wow, rũu nĩruo rwĩmbo rũrĩa andũ makũmenyire naruo. Wow, rwĩmbo rũthaka mũno mũno by the way. Na thutha ũcio nĩ ũcokete ũgakĩina nyĩmbo ingĩ. Na Shikonara, tũkĩambĩrĩria, no nyende wambe wĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, tũgĩkũmenya mũno mũno rĩ, wamenyekanire na gũkorwo nĩ ũraina ta Joy Janet, wĩna kamũgambo ta ka Joy Janet ũguo, na hau nĩho thabarĩ yaku yambĩrĩirie. No nyende hihi ta rĩngĩ ũhutĩrie mwĩroreri ũrĩa gwathire thutha wa gũkorwo ũgĩkwo interview ya mbere rĩrĩa wainaga ta Joy Janet. Nĩ ndambĩte ngetha Joy Janet niĩ personally, no ndiakoretwo ngĩona kanya ga gũkorwo tũkĩaranĩria kũmenya nĩkĩ ndĩrakorwo ngĩmwethera, no ngĩcoka ngĩthiĩ TikTok, nĩ ndekaga challenge ciake mũno. Gĩikaro na Wambui wanyonire akĩnjĩka interview, interview ĩyo ĩkĩmũkinyĩra, akĩenda kũmenya mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩkũ ũyũ ũramenya nyĩmbo ciakwa ciothe. So nĩguo anjethire, tũgĩkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa ngũhota gũkorwo ngĩingĩra industry-inĩ na akĩhe collab. Hĩndĩ ĩyo wainaga nyĩmbo cia Joy Janet rĩ, nĩ warĩ na idea ya atĩ we no ũine kana nĩ wendaga kũina kana wainaga o nyĩmbo out of the love? Nĩ ndendaga kũina tondũ nĩ ndarĩ na ciakwa. Oh wow. So after the interview with Gĩikaro, After the interview, nĩ acokire akĩnjetha nĩgetha tũgĩcoka tũkĩbanga ũrĩa tũgwĩka collab. Nĩyo ya Nĩ Njũĩ. Eh, eh. No nĩ ũcokete thutha ũcio ũkaruta nyĩmbo ciaku. Eh. No nyende ta rĩngĩ tũhutĩrie nyĩmbo ciaku cigana ũna iria ũkĩinĩte. Oh. Kana rũrĩa wĩna rwĩmbo rũthaka mũno latest, by the way, no nyambe wambe ũtũhutĩrie rũu na nĩ ndionire nĩ rũthiĩte na njĩra nene mũno, by the way. Eh. Ĩĩ. Rwĩtagwo atĩa? Mũrũi Mbara. Mũrũi Mbara. Eh. Tũhutĩrie hanini. Matũthiagĩra ũtukũ na mũthenya, magatwara mbica na marĩtwa maitũ, magatwĩhĩtĩra mĩhĩtwa mĩritũ, magatũtegera mĩtego tũke, no Ngai ti mũndũ akamĩhũndũra na mwaki na hinya akagarũrania, makaringwo iringa makeroragĩrwo, na iringa rĩa Ngai rĩtirĩ kĩriga. Ngai nĩarũagĩrĩra ciana ciake, arĩa amwĩtĩkia na arĩa amwĩhoki, mbara yake ti ya ngundi na mateke, nĩyo ĩkũhitha ngoro itikagurario. Wow, I love that song. By the way, ngũrie rĩ, rwĩmbo rũu wainire out of kĩ? Nĩ out of experience tondũ nĩ njiguaga tũmaũndũ tũrĩa ũraina hau nĩ ta hena kaũndũ ta rĩngĩ wekĩtwo kana wageragĩra. Ingiuga part imwe nĩ out of experience na imwe nĩ iria andũ amwe andũ mageragĩra gũkũ nja. We nĩ atĩa wagereire? Part hena part njũkĩte ngaina atĩrĩrĩ, ũgacĩru wakwa nĩ wamamakirie, makerigwo nĩ atĩa mangĩka maũkie, makĩgera kũrĩa andũ arĩa twetanĩtio, ngĩhũrwo mbara na ngĩũkĩrĩrwo mũno, ngĩthaitha na igũrũ ndĩna kĩgirĩko, ngoro yatihĩtio ndĩarĩ na mwĩhoko, Ngai akĩngerera akĩgarũrania. Kũrĩa ndahũragĩrwo njugĩrwo kemi. Koguo part ĩyo nyandĩkĩte out of my own experience. So hena andũ ta rĩngĩ ũgacĩru waku mona Ngai nĩ arathiĩ akũhambatĩrĩtie cheo, ũgakora nĩ marenda kũgerera tũcĩra nĩgetha magũcokie na thĩ. By the way, rĩrĩa wagerera tũmaũndũ ta tũu rĩ, how do you deal with maũndũ ta macio? Most of the time njaragia na mamu witũ kana nga Jehova njĩtaga atĩa Mwathani? Kũhoya, kũhoya tondũ Njaragia na mamu witũ mũno makĩria, mamu witũ mũno makĩria na kũhoera ũndũ ũcio na kũrĩra makĩria. Yeah, kũrĩra, I think kũrĩra it is allowed. Na mũno makĩria rĩrĩa ũraiga nĩ andũ arĩa makũĩ nĩo marenda ta Kwanza nĩ rĩngĩ andũ anyu. Andũ anyu tarĩ atĩa wekĩtwo, hihi no ũtũhe That's ũtũhutĩrie very briefly? Personal. Ndahota kwaria mangĩre rĩngĩ. Ah, no gũtigũgĩthiĩ ũguo. Gũtiaga maũndũ ta macio, by the way. Gũtiagaga. Nara yeah, rĩu rĩ nĩ weka collabo na ci na Na Joy Janet. Janet, nĩ mũgũcoka mwĩke collabo hĩndĩ ĩngĩ kana rĩu nĩ akũnyita guoko rĩa mbere, rĩu nĩ ũthiĩ wĩtwarĩte? Hau ha collabo no njuge ndiũĩ kana nĩ igoka, no Ngai angĩkĩenda nĩ igoka. Wow, industry imekuwa aje so far kuma rĩrĩa waingĩrire industry, kũhana atĩa? Kwĩna industry, no njuge kwĩna, nĩ kũrĩ mĩambato na mĩikũrũko, ũgakora rĩmwe wĩ sawa, rĩmwe ndũrĩ sawa. Financially pia unapata uko chini. No andũ nĩ makwamũkĩririe wega tondũ thaa ici ũrĩa thaa ici ikĩro iria ũthiĩte rĩ, ona niĩ ngĩkũrora ũguo ndĩ ta mũndũ nĩ ndĩrona ndũrĩ mũndũ mũru. Ĩĩ, andũ nĩ manyamũkĩrire wega tondũ nĩ metereire ũndũ ũcio mũno. Wow, na ndĩronire wĩna igongona. Ĩĩ, ndĩna igongona Sunday, Sunday ĩno yũkĩte. We only have 3 days, by the way. Ĩĩ, tondũ mũthĩ nĩ Wednesday. Ũmũthĩ nĩ Ũmũthĩ nĩ Wednesday. Wednesday. Yeah, aha. Rĩgakorwo harĩa Blue Springs kwambĩrĩria thaa 8. Ũrarugũria rwĩmbo rwa Mũrũimbara. Mũrũimbara rũrũ the latest. Yeah. Tũtanathiĩ na mbere, amba wĩtĩre mwĩroreri mũndũ ũkwendete launching. Mwĩroreri, ndagwĩtĩra igongona rĩakwa rĩrĩa rĩgakorwo harĩa Blue Springs kwa mweri wa Jehova. Mweri wa December. Relax, relax, relax. By the way, I believe igongona by the nĩ rĩheaga mũndũ pressure na ũgakora ta rĩngĩ wĩna maũndũ maingĩ nĩ ũramenya gũbanga igongona to ũguo. So relax, ũtwĩtĩre igongona. We wĩ hau wendete ũini wakwa, ona we ũhe mũndũ wĩ hau wendete ũini wakwa na ndoĩ, kana wĩ hau wamenya ũmũthĩ ndĩna igongona harĩa Blue Springs mweri 21, Sunday ĩno yũkĩte, kwambĩrĩria thaa 8. Mũgoka tũnyitĩre kĩheo gĩkĩ na tũkũrie kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Wow, koguo mwĩroreri, nĩ Sunday ĩno, nĩ tarĩki 20 21. 21, Sunday ĩno, na nĩ harĩa ũguo mũkawa-inĩ wa Blue Springs. Moka tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka, nĩ kairĩtu karejituma mũno mũno mũno. By the way, ainĩte so far wĩna nyĩmbo cigana, Nara? 3. Ena nyĩmbo 3 na nĩ athiĩte wega, na ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ mũthiĩte na mbere na gũkorwo mũkĩmwamũkĩria na njĩra nene. So karibuni sana. Nĩ gũgakorwo na aini aingĩ mũno. By the way, no twĩre nĩ amwe na arĩkũ magakorwo kuo, ageni ta rĩngĩ aheshimiwa kana ageni a gĩtĩo? Mũini wa mbere nĩ Joy Janet, ũcio no nginya akorwo ho. Njoki wa Ndegwa, Dada Sara, Miriam wa Mũthũngũ, nĩ aingĩ. Na Nyarari ya Mũrang'a. Nyarari ya Mũrang'a, Gĩikaro na Wambui, magakorwo aingĩ. Wow. So karibuni sana, mwoka tũnyitĩrĩre kairĩtu gaka na nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gũkorwo akĩmũ elevate na kũmũtwara level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mafans maku, hihi hena rwĩmbo ta rĩngĩ ũramaharĩrĩria ma expect kĩ? Nĩ mwaka nĩ gũthira ũrathira, by the way, Shiko, na mwaka ũgĩthiraga nĩ he maũndũ marĩa ũrekire mwaka ũyũ, hihi ta rĩngĩ next year tũkorwo tũkĩ expect kĩ? God willing, next year nĩ tũgũkorwo twĩyũkĩrĩirie mũno makĩria tondũ ngoretwo ndĩ industry-inĩ mĩaka almost 2 years, no ndikoretwo ndĩ active mũno nĩ ũndũ wa maybe financially maũndũ maingĩ. Rĩu koguo next year, be expecting a lot from me, yeah. Wow. Hii some of the challenges, no njĩra rĩngĩ nĩ gũkorwo na challenges thĩinĩ wa industry, nĩ ta challenges ta irĩkũ ũkoretwo ũgĩcemania nacio, na mũno makĩria gũkorwo wĩ thĩinĩ wa ministry, tondũ mũini wa gospel ngwĩciria akoragwo thĩinĩ wa ministry ti industry? Ta rĩngĩ nĩ challenges irĩkũ ũcemanagia nacio na wĩ mũini wa gospel? Challenge ĩrĩa nene mũno nĩ finances. Ũgakorwo ndũrĩ na mbia cia gũkorwo ũngĩhota gũbuatithania ũndũ ũrĩa ũreka. The next thing nĩ gũkorwo wathiĩ igongona-inĩ nĩ ũkĩrĩ upcoming, ũgakora andũ nĩ marakũhũthia mũno, kana ũgakora ndũraheo kanya karĩa ga kuonania kĩrĩa ũkuĩte kana kĩrĩa wĩnakĩo. Icio citiagaga na no cigũthiĩ cithirĩte, no thaa ici ndũkaiga wĩ upcoming Nara, thaa ici nĩ ũthiĩte mũno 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 mũno. Eh, sai hauko upcoming ama ni aje? Eh, no maũndũ ta macio matiagaga by the way, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai no gũthiĩ akwambatĩrĩtie ngathĩ na ngathĩ, na nĩgetha rĩu rĩngĩ ũgakoragwo nawe ndũreĩta upcoming, ũreĩta mũini mũnene. Tũkĩrĩkĩrĩria ndigwĩciria hena maũndũ mangĩ na ũtangĩkorwo tarĩngĩ hena ũndũ ũkwenda gũkorwo ũkĩra ma fans kana ũkĩra arũmĩrĩri aku. Niĩ no ndĩmerie magoka igongona kũmaririkania igongona rĩakwa nĩ mweri 21. No heane namba yakwa ya thimũ? Ĩĩ no ũheane. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 15 324 738, 07 15 324 738, ĩkaruta rĩtwa Fiona Waithera. We wĩ hau ũngĩkorwo wĩna ũteithio o wothe, tondũ hena indo itarĩkĩtie kũrĩha cia gũkorwo ikĩrũgamĩrĩra event. We wĩ hau kĩndũ ta DJ tũtirĩhĩte DJ, hatujalipa MC pesa yote, tũtirĩhĩte security, so hena indo nyingĩ itarĩhĩtwo bado. Koguo we wĩ hau ũngĩkorwo wĩna ũteithio o wothe, ũteithio o wothe nĩ ngwamũkĩra na njĩra ya ngatho mũno. Ngai amũrathime. Ũũ nĩ waigua kũbanga igongona to ũguo, by the way nĩ arabatara DJ, nĩ arabatara floor manager, no ũragũbangĩra igongona? Etagwo Lina. Lina. DJ nĩ? DJ nĩ Pink Q. Pink Q. Na MC nĩ? MC nĩ ndĩraigua agĩtwo Steve. Steve. Aya, sawa sawa. Koguo nĩ waigua nĩ atigarĩtie na bado no ararĩha horo kũrĩa ũguo ũririkane. So angĩkorwo wĩna kĩndũ gĩaku, o ũrĩa Ngai angĩgũteithia no ũkorwo ũgĩikĩria Shiko Nara. Ndaigua agĩtwo Fiona, ndiũĩ Nara rĩaumire kũ. Nara riumĩte o hau rĩtwa-inĩ rĩu. Rĩu rĩa Fiona? Fiona Waithera. Fiona Waithera. Koguo hau he Fiona hena NA mũico, na he Waithera hena RA mũico. Nara. Nara. Narĩo Shiko nĩ rĩa mamu witũ. Wanjikũ. Wanjikũ. Shiko Nara. Koguo Nara nĩ Fiona Waithera. Narĩo Wanjikũ nĩ rĩa mamu witũ. Weciririe atĩa gũkama na rĩtwa ta rĩu? No gwĩciria. No ũkorwo wĩ creative. Of which nĩ rĩtwa rĩthaka mũno mũno by the way. Social media handles? Shiko Nara official. Guothe guothe. Facebook, TikTok, YouTube, guothe. Sawa sawa, asante sana. Ĩtanĩra igongona rita rĩa mũico tũrĩkĩrĩrie. Mũgoka igongona rĩakwa. Ngai nĩ mweri 21. Sunday ĩno. Sunday ĩno. Tũtigĩtie thikũ ithatũ. We wĩ hau ũgoka. Wow, sawa sawa. Thank you so much. Mwĩroreri, hau ngwĩciria nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia, na niĩ ngwĩhoya na gĩtĩo, kairĩtu nĩ kairĩtu kanini, kairĩtu kareyũkĩrĩria, na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nyĩmbo tũinaga ithuothe cigakorwo cigĩtũrathima. Kwanza rwĩmbo rũrũ the latest nĩ rwĩmbo rũthaka mũno, niĩ ta niĩ mwenyewe nĩ rũkoretwo rũkĩndathima. Actually ndoragia rũkaima video nĩ ndoga hau TikTok ngoria, ah, hii inatoka lini? So guys, kujeni on Sunday, this Sunday 21st of December this year 2025, tũnyitĩrĩre mũirĩtu ũyũ na nĩgetha athiĩ na mbere na gũkũrithia the ministry. Ministry ĩno nĩ yendaga kũnyitĩrĩrwo mũno mũno by the way, na mũno makĩria tondũ ndangĩhota gũkĩ, ndiũĩ kana no ũhote kũina cia dance. Nĩ ũinaga cia dance? Ndiũĩ kana no ahote, ndangĩina cia dance, na koguo cia dance mũno mũno maita maingĩ no athiĩ kũrĩa agakĩine kũrĩa irabu-inĩ, no tondũ nĩ ici ingĩ, rekei tũgoka tũmũnyitĩrĩre kũrĩa Blue Springs mũthenya wa Sunday, na nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, tuma na mũndũ ũĩkaine ta Victoria Waititũ, tuma na mũndũ wĩtagwo ta Mary Mwathi, na gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavor, ngatho cia mwanya.